cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega na ngikorwo ni rita ria kuria mbere wacemania na page ino karibu sana na make sure ni ura subscribe. Turarie ndeto cia kairitu karia gakwamite bururi-ini wa Saudi Arabia kari hatikaini thutha wa kunyamario ni uria wakandikite na riu ni konete riri mweru thutha wa gukorwo gagicoka guku bururi-ini na kuhota gwiteithia na njira ya gutumira nenda cia ukinyaniria na guthondeka content kuhitukira mutambo wake uria karatumira go post inspiration quotes kena makiria followers 30. In that TikTok page, Diana Chepkemoi akoragwo akihe andu mwihoko na nginyagia gutariria uria Ngai akoretwo amurutite kuraya makiria moko-ini ma gikuo. In just a month ya gutumira mutambo ucio na go post video cia kinya 10, Diana ni ahotete kuguciriria followers makiria ya 30. Besides that, ni arathie na mbere na mathomo thiini wa University wa Meru thutha wa kuona uteithio na cukuru ucio gukorwo ukimwitikira ringi. Diana akoretwo akirugamia mathomo cukuru-ini ucio wa Meru University na guthie kuria Saudi Arabia niguo ahote gukorwo agicaria bithi, no maundu matiakorirwo magithie uria akoretwo akirigirira. Ni akorirwo agikora moko-ini ma mwandiki utari mwega uria tuonire akimunyamaria kana kuhitukira mbica iria gakorirwo gagituma guku bururi-ini niguo gakorwo gakirutwo kuria Saudi Arabia. Mundu ucio nionekanaga gukorwo akanyamaritie muno tondu nigacekehete muno no nigakorirwo gagicoka guku bururi-ini na gakiamukira uteithio muingi na nginyagia ko gukorwo gakinegena kuria gwa social media nigakorirwo gagiteithiriria tuiritu tuingi turia twakwamite kuria Saudi Arabia kuhota gucoka guku bururi-ini. Ni turendera Diana Chepkemoi thabari njega ya content creation ni ndeto iria itukinyeire ihinda riri. Thie na mbere na subscribe tucamanie in our next video. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwakia atia na gwatuka atia.